Divine Television Network USA is the best place to be. Ndakugeithia muno mwiroreri ona muthikiriria wa Divine Television Network, na as usual gwiraga this is the place of hope. Hatoka gukuhe mwihoko we uteto mwihoko na kirigiriro nundu mundu maria magikorwo makurigiciirie tugakuruta akurunga tugakuhekirira giki netha gigatugirira ati we ni waruga maringi ukahota kuona ngwataniro njega na mwana waku, ngwataniro njega na muciari waku, na ngwataniro njega na the community kuria andu na mutiranagia nao, na nigetha tabarĩra ĩno ĩgacĩrĩke wega muno makiria ne kinyire andu aingi. Make sure no ha Divine Television Network thĩinĩ wa YouTube, subscribe to our channel, no make sure that no share this particular broadcast na arata kuna andu aingi aramukirigainie oro nao. Na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ndikorwo ndĩ wika, tukoragwo na mutarani uria ohegirire muno makiria maundu-inĩ megie utarani wegie ndeto cia kimĩciĩ, mĩikaranĩrie na ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ga ciana na aciari na ciana nĩgetha maũndũ makorwo makĩrĩ mega. Na twĩnake gũkũ mũtambo-inĩ wa Divine Television Network na ningetwo Kongowea Mswahili, tabarĩra ĩtagwo kũbacĩrĩra mũtũrĩre. Karibu sana daktari. Shana. Yes. Good to see you. Good to see you too. Look good. Thank you. Itirio. Ndio daktari. Daktari bio. Wewe chonjo. Daktari riri. Yes. Thank God. Kuma kwĩrĩgana. Ndina thayo wa Mwathani na no ndiragithie kumatha uhoro. Oria tungĩkĩarĩria andũ aitũ nigetha mĩtũrĩre yao ĩgĩthiĩ gĩcenjagia. Nĩ thiĩte wega, nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Praise God. Kana tũrĩ kũrũka ndressaga ta doctor. Yes. Tona hero doctorate in divinity. Eho. So daktari akĩrĩho. Nĩ daktari. Yes. Daktari nĩwe oroga mũndũ maingĩ megie mũndũ. Yes. So welcome to the show. Yes. Na muthenya wa muthi wambe gũithia muthikĩrĩria nĩgetha njuke twari maũndũ marĩa tũbangĩte kwa muthenya wa muthi. Twambagĩrĩria nawe Kabisa. Na ndona no woete raini. Ĩni. Kaĩ kũmĩgũithia. Akwĩra. Ĩrĩ kaigua gũthondeka ũguo. Athiĩ na mbere. Amenye nĩ gaku wĩ iki. Ũguo nawe ũkarore. Hau mũno. Yes. Thank you very much. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri witũ wa Divine Television Network kugerera tabarĩra yitũ ĩtagwo kũbacĩrĩra mũtũrĩre. Tuoka kũbacĩrĩra mũtũrĩre rĩngĩ muthenya wa umuthi, na tondũ nĩ twakũheire kĩrĩko gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka, tũgũthiĩ ũhoro-inĩ oro ũcio, na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũrathima. Koguo niĩ ndĩrakũnyita ũgeni na ndigatiga gũkwĩra we nĩwe ũtũmaga tabarĩra ĩno ĩkorwo ĩ njega, tondũ ona nĩ ũmĩongagĩrĩra weight hĩndĩ ĩrĩa werĩra mũrata waku atĩ ũmũthĩ Saturday thaa 2 nĩ tũkoragwo twĩ on thĩinĩ wa Divine Television Network he program ĩtagwo kũbacĩrĩra mũtũrĩre. Nĩ tũrore kĩrĩa menakĩo ũmũthĩ, koguo twĩtĩre mũndũ na nĩ ũgũkorwo weka wega mũno, tondũ kĩmenyi ũmwe ndatũraga. Rĩu no nginya ũmenye na wĩte mũndũ ũngĩ mũmenye mwĩnake nĩgetha harĩa ũrĩriganĩrwo arĩkũririkania. Karibu sana mũciĩ ũyũ wa mwĩhoko. Na kumiss program ĩno. Yes. No tũre muthikĩrĩria mũtũrĩri ũguo. Kumiss this program. Yes. Nĩ ũkoragwo ũrĩirwo nĩ maũndũ mega mũno na mabata mangĩtũma mũtũrĩre waku we mwerekera mwega. Yes. Na mangĩtũma mũtũrĩre waku ũtuĩke mũrũngĩrĩru nĩgetha maũndũ makorwo makĩrĩ mega. Na last week Jumamothi oteno nĩ twarĩ na maũndũ twaririe marĩ mathaka mũno makĩria na mateithĩtie andũ aingĩ. Yes. Na tũroiga tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio, tondũ nĩ ũhoro mwari ũtangĩthira na ihinda inini. Yes. Na twaragia ũhoro wa the escalating disconnection gatagatĩ-inĩ ga aciari na ciana. Na mũthenya ũmũthĩ rĩrĩa twambatĩria oro hanini, tuge rĩu mwana ũyũ nĩ oka nĩ agimara na kana nĩ akinya kũgĩa na mũciĩ kana nĩ agĩa na mũciĩ wake, still kwĩna disconnection nene mũno makĩria. Nĩ tondũ tuonete ciana nyingĩ ikĩnyita ciari ao magagĩtwara kũrĩa kwa andũ akũrũ. Acio nĩ matiganĩirio tondũ mwanake nĩ akĩgĩire indo na agĩthiĩ gũikara na kũrĩa Runda na kũrĩa kũngĩ, na gathuri tondũ gakĩiyo kũrĩa gĩcagi gatwarwo kũrĩa kwa wazee. God have mercy. Kana rĩngĩ mũthuri ũcio nĩ akira aigua nĩ ekwenda kuoya mũtumia ũngĩ, ciana ikarakara ikamũtiga, mũthuri ũcio akĩikaria kana aga mũndũ wa kũmũrora agathecwo kũ kũrĩa thogoto.
home for the aged kana hali akariumba angi hetagwo nyumba ya wazee ngotheke ndaguthaitha ni guthukia tigutheke. So what exactly niki kirare this disconnection mwana arikia kugea na muciĩ wake kana akiaria kwa na muciĩ wake agimara gatagatĩ gake na Muciari? Thank you very much. Ni horo cio ni mwega tuguthi tugitaukaga 1 2 3 tukirikireria tabarira area twari nayo muthenya wa Jumamothi. He handu twaririe tukiuga ati mwana akorwo aga gukorwo hakuhi na nyina akigimara agiuka gutuika kamwana nigetha coke atuike mwana ke urehaririria kuika kihiko-ini kana kugia na muciĩ wake ni acemanagia na arata tofauti muno mena maundu meho ni kuri andu meraga mwana aneneha ni ona ni ndakwaragiriria nyukwa guthuire muno thogu aguthuire muno ona ndenda gothie na mbere ugicoka gugiuka andu metagwo diviners mathiaga makoririria maundu mao makarorwo njata ciao uria na kuria irorete na thu yake ni iriku thiini wa njata-ini yo yake wakorera andu ni maingiria kindu gitagwo witchcraft na nginya nagia thiini wa maandiko thiini wa Galatians ni ukoragira ni kwari na andu makoragwo makihuthira witchcraft thiini wa kanitha ona ni kuona riri Israeli rutagwo bururi wa Misiri Firauni ni ari na witchcraft ake ari ahuthagira riria Ngai arenda kunina kiama I mean riria Ngai arenda gwika kiama nake agacindanaga na Ngai ona muthi uyu noguo gukoragwo kuhana na nikio uraigua ni undu wa uhoro ucio wa mundu gukorwo ni araihaniririe na Muciari agikura mundu ni oka ni anyitana na diviners angi mekumuonithia ati ona nyina ndamwendete ona ithe ndamwendete na koguo na matiri handu marokira thiini wa muturire-ini wake ni guthiaga ogu akerwo muiritu urahikia ni star muno na koguo niwe wagirio ni kurora maitu gutigana nake ni akureririe ukiigana koguo ino distance igathie gikuraga na njira nene muno ugakorera na andu ngwendaga tuthome kamuraini kau kangi ati mundu tiga ha muthamaki hau angike andu ria aroiga ni kamuraini gaki karario horo ucio sembraini wa riri muraini wa etatu ukirwo tirito twari horo wa riu ngui ciuka gatagati ga ciana riu makega na horo cio wa gutengana handu hanene muno makiria makaga kwaranagiria mandiko mariga atiri gwithema ngui gwithema ngui kurehagira mundu gitio gwithema ngui kurehagira mundu gitio mwana niwe riu turenda kwaria nake tondu tugire atiriri ona thaa ici we wi hau ni njui nginya wi muhunjia na ni njui ni wikaga maundu maingi especially tari uguo niwe uragitwerekera horo-ini uyu turaria uguo wina gitio giaku wina kio no ungikorwo utahete Muciari waku gitio tondu we ndaragithie social media-ini na ndaragithie kurugama haria kanitha-ini waga gwithema ngui icio ni gukunina ikuninaga na ndugiaga na gitio ona hanini hindi iria mwana atharuria the relationship yake na nyina ati tondu ni arerirwo ni amomistreetage munini ati tondu ni arerirwo ni aramuthurira muiritu uria arenda kumuhikia guku thi gutire mundu waheirwo kirathimo tiga Muciari wa mundu na gutire hindi Muciari tondu mami gutire hindi akainama anyinamirire ni njikie uria ndirenda no nginya ngeka uria arenda na nikio na muthenya wa umuthi mami anginjita ona twina show teno ngukwariria ngwirire tugeka show ino hindi ingi nyambe thie ngaigwe mutumia ucio ukundigo hangia ngutigo ukiariria na ndigwite na ndisawa na ndirenda wira muno tondu ni urandeithia no undu uria wi mani ati ndingitikira mami atindi akinugu na ngoro nie ndietherere ngui thiini wa muturire-ini wakwa ndietherere thayo njage gwetha thayo ngorererwo ati riu ona wira uria ndiraruta ndungindeithia na he kibungo kia 20 irenda gutwarana na horo ndirenda kwaria muthenya wa umuthi nigetha twiguire horo cio ria cungagirira mariko makoiga atiriri thiini wa turari horo wa thimo 20 muhari wa 20 no turi riu ati mundu angiruma ithe kana nyina tawa wake ukahora nduma-ini iria ndumanu hindi urarumana wina urugari tuhikanagia ukahikia muiritu agatuma uthie wikirie maitoguo kiugo mamu wanyu akurerire wi kana kanini
agioka kurerete ukionga nyondo cie kigituika marifi ikiuma hinyore cia urungaragia ikigwa no ni tondu wa muiretu ikarite arwere rwaku wina rugari oka kunjiria kiunjo mami ndanyendete baba ndanyendete na nie wakwa mageka maundu maria marakorwo ati ni maramarehiniria na muciari mwana umenye tawa waku ukahorerio nduma-ini thaici no woneta gwikwega muno no in future tawa waku ukahorerio nduma-ini nikio kiratuma wone mundu handu haria twagwetete last time mwana handu ha guthika ithe niwe urathikwo ni ithe tondu tawa wake mararinga tutanyete marakua tondu maitiriirio ndumu magakua magathira riu koguo ni kurabatarania mwana acarie ngwataniro nage kwaria kiugo kiuru he mwana kio mwenjiriga kwirwo history yake ni andu aria manjiraga ni wanagia ndeto njega muno cia mucii no he mwana kio mwe wao mucii gugwithondekwo thoni ndeguthie uthoni ucio urokwo no before uthoni ucio we akamba agathinja utuko wa Friday gugiuka gukia agathinjira kihingo-ini giake na akarega gutwarira nyina nyama icio na akarega gutwarira agacoka agatinda kou agetara atake riu yake guria kwa nyina kwina iruga nake gwake ni athondekire iruga maranywa njohi makeragia uria mekwenda na magiukagirira nyina do you think mwana kio cio ena munyaka tawa wake okahorerio nduma-ini very true na gutira makania uthomete nginya na gutira makania wena degree cigana tate degree ya mbere irio heagwo ni agutia muciari tondu mandiko moigaga atiriri tia thoguo na nyukwa nigetha ugie na matuko maingi magutura guku thi nona na wigwatire irathimo riu guritirire reverend maundu anga ni magicenjirie muno tondu kiugo gweta kigi definition yes na mareko mage ni moigete ati ona Labani amenyire ni murathime yes through definition not through the Holy Spirit of God and through definition koguo tukamenya ati Laban was not a godly man, was a pagan na amenyire ni murathime na rendaga Jacob athie through definition koguo ni kwatiriri umuthi uyu ri ina wanake aria itondu mwanake ari mwega mwanake akarerwo wega tondu ndakwihoro wa mundu njui aciari ake makamurera na kwendia marigu makuage marigu na maithikiri thai 10 minugu marumira macanagie na nguo mwanake thoma akahituka akaya digiri akahikania mwanake ucio akaruruka nyina ta kindu kingi na gwatuirio ri mundu uyu arehire ri mundu uyu ri ukoneka mwanake ucio tiwe mwanake ucio tiwe mwanake ira tuwe tondu akiretwo tukionaga no mwanake ucio tiwe tondu probably through definition mundu mekagitwo haha makatururia mwana uyu no nyina no kiriro akirumaga mwana akiragia miario miritu na mwanake nake na aruma nyina mwanake na kuruma nyina kera etanyira mumaraya oh my god na mundu mwina rigiri no warorari ukona this is now beyond him tiwe asha ucio tiwe heno ndungi wa devi wari horo wa definition andu mathiite makagira probably mithaige kagira miti makakiria mwanake uretwo na thina ati ndangine kira muciri wako na kingotore ciothe ni ga shopping kwanguka na kiria mukarenda ndu mwanake to cio ri angihota kuma atia mutego-ini ucio tondu mwanake ni disconnected na aciari ake pio turukirie ru arethambira thakame-ini iyurite kirumi arethamba kirumi uguo tamangu he kiugo kia Ngai kiugaga atiriri onia mwana njira iria njega na ona akura ndakamiuma he undu ukristiano wagirire ni kunyita thiini wa family ukristiano wa atiriri nigetha mwana ndakanacemanie na maundu macio ma diviners ri acio metagwo ri aria marogoragira mundu maundu ni undu wa muciari ringi tarata uka kiundu kiu uroiga
maroragira mundu muturire wake na makamwira na kuria werekerete na thĩ yake nĩ iriku na uria nake uyu angika maundu awini mundu uria amwathagia riwe macio moimanaga na andu gukorwo matari na muthingi wa Ngai tondu mundu wothe wina muthingi wa Ngai maundu macio mandiko moigaga thiini wa Galatians 5 mundu mugo na murogi hatiri mahandu mokagira thiini wa thamaki wa Ngai na ni turonire muthuri ogwitwo Barak na Balaam akiuga Israeli rekarumwo no mundu gwitwo Balaam ona guthinjitwo magongona magathinjwo Balaam ndahotire kuruma Israeli tondu muthingi wao ndungirumika he muciari ndirenda kuria haria mwana waku murereire muthingi uriku tondu muthingi uria onaguo umurerete naguo ni uradetermine tondu ungimurerera muthingi-ini wa kiungai maundu macio matiikikaga na mangithita megwikika ni muhota guthie kwi mutungatiri mukaruta igongona mukamwira haha hena roho uracema family yakwa o disconnect mwanake wingirite giterenge kia muthemba ucio aciari yake magiru ni kuruta igongona mwana ucio a disconnectwo na that is spirit without his knowledge atekomenya kitarumara kitoteruguri ndu ndarathikiriria ciari ndu ndamathikiriria na ndaraigwa nyina ena power tondu nyina niwe warengirwo rurira rwake uguo ena power na keithie na blessings cia mwana uyu na ne magirire ni kumutwara kigongona-ini hana ona Samueli atekomenya ni atia kurathie amuoire akimutwara kigongona-ini ungithoma uhoro wa Samueli uria akurire mandiko moigaga ona mutwara kigongona-ini no amurutagira magongona athia akimuraihagiria gakuo that means athiaga akimuthondekagira muturire wake muthingi wake ugithie na mbere na ni njui Ngai ni agututeithia muno twarie uhoro ucio wega twacoka nigetha tumenye ni atia tugutariria absolutely ni gutwenda gwika tabe tukirio ro hanini nigetha twaririe muciari ucio ni njui hari ari ni atuthikiriria na agututhikiriria riu ni njui no agatuthikiriria tondu ena ruo tondu ni arigwo riu ri ahora thimu ndiramwirire abiriri kuhera mwana riu abiriri kuhera mwana na mnyero kuritha muno cigongona tondu hari akinyete hau ari riu tondu ciarega mitheko no ni tondu wa ciugo cia muciari uyu ri mwana akajia kuharagana guthira so aigaga nyina niwe muru na nyina ni murogi you see no ni ciugo cia rurimi rwa nyina irite mwana uriku tondu hagina disconnection mwana kende kwenda kuigwa nyina nake kwenda kuona mwana ona ni hari undu ngihokaga niguo tuka kutamburukia ngutura muno ni kuona maundu absolutely kuishi kwingi kuona mengi nitafarira ya kufashirira muturire thiini wa television ino itu twendete muno makiria ituheaga mwihoko muturire-ini etagwo Divine Television Network. This is the place of hope. Don't go far away. Tunarejea baada muda usiomruhusu hata kelbu kukalia mkiawe. Divine Television Network USA is the best place to be. Karibu sana thini wa tafarira ino itagwo kufashirira muturire mutambi-ini wendete muno wa Divine Television Network, and as always we say this is the place of hope. Na muthe turathi na bena kwalia muno megie disconnection between ciana ira ciagimara ciahikania mwana rari kirathimo agatuika kirumi mutumia urokete atuike kiguni kuri mwanake ucio na mucio ucio agatuika kimene akamenwo ni in-laws aciaria murume kana aciaria mwitu no makemena mwanake uyu what exactly is happening nagetha kuhota gutauka maundu macio wega twina Reverend Dr. Monicah Munga kumenyera no mwakamenyera nduri na option you are the option mwaka yatiguo nitwacokereria muthikiriria na mwiroreri wa Divine Television Network thiini wa tafarira-ini itu ya kuvashirira muturire no muhaka muturire uvashirirwo nigetha uikare uria wagirire ni guikara tondu kungiaga gwikwo uguo ndenda ukwira ni tuguthukia maundu na Ngai akiri hamwe na ithui absolutely ruri imure ici turona mandiko ma Ngai ri ni horie nyingi taki angi ni mahoreirio
kodo ndumaine iyo na matura na maratathi makiria ma university muhuko moruraga na matingiona kimuri ni kiahoririo riria mwana waku adaivatirwo akirutwo thiini wa witikio uria mwitikitie na we ndukura ni we muciari agithii akierekerio na njira ingi urakiona no kona mundu ucio ringi agathii uguo riria ahana ta hinguka maitho akagia na mpango wa kando agakorwo rurira ruria rurathii rutuikanitie akanyarara nginya ciana ciake iria ciarite ndirenda kwira muciari riu ha ni muciari ndirenda kwariria hindi iria Ayubu aturaga muturire wake ni aciarite ciana cia anake na ciana cia iritu no mandiko maragia ati ni amarutagira magongona nigetha matikae kuhingicana kana marie uru niguo igaga marume ngai arakare niwe wari security yao wewe muciari ubatarite gukorwo wi security ya mwana waku ona tondu niguo agithukire tondu muthenya wa umuthi tutiambaga kumenya waruta ku muiritu mundu imaga na muiritu na kuo kona ni mutongorie guku mbere ni aririire indo ciake akahuna urarehe mundu nginya mwathire na ngwataniro yake mwiri kinya akirituha uguo muciari aroka akareherwo mundu ndaramenya oimite nako nangi ona ti uguo ni me thiini wa kanitha no ni wamenya thiini wa nyumba ya Ngai gukoragwo andu matukanite mwanake na muiritu ni mendana omwe ni genuine uri ungi nake na maundu make mariethaga atura ku na micoro yake yani kiakona gutire research yekwo undu kunjira ati horo wa kunina unduire na hau kabere riria uranjaragiria ati anga kunina unduire turehe unduire thiini wa digital ni kurathuka tondu wakonerera atiriri oya muiritu kwao matihikaga na mahika moragaga thuri ao mbere magakua muiritu cia ga take over ndwenjeire kirira nikio giratuma wone nduri na bata wa kwamba ku involve muciari no kihiko kuma tene giakoragwo gia ciari kihiko giakoragwo gia ciari muhiki niwe waku yes kihiko uranyita kihiko gietaganagio kana kiharagirwo ni aciari gietabanagio ni aciari we muhiki niwe wetha we muhiki ni waku niwe wetha no kihiko gia ni ukuhikania muci uria kana ni ukuhika muci uyu giakoragwo gia ciari kwambe kumenyeke mundu uyu ni wa muhiriga uriku mundu ni wa muhiriga uriku guku ni kuhikagwo muhiki akora tugutikanagio guku gwitu ni guku ni kuraga naguo guku ri ni kuri mundu rume uteithagia family yake kana ni kuri mundu urekagiriria family yake maundu macio mothe magatuirio na gutiri uhiki wekagwo na mwaka umwe wana muingira thiini wa courtship mumenyo mwaka ucio ungi hakwi mweri wa 8 niguo mukagia na mucie nigetha undu uyu urimirwo tondu tutirenda muiritu witu akahika kundu kugie na maundu utigakorwo ithe ari ngati tutirenda mwanake witu tiguo turathukaga ucokonye kurugara kuruta kou niguo kuruta muiritu grudge kundu kwina grudge wona ngithua ni ithe waya muiritu ucio akaga thayo no the problem is today ona wareherwo muiritu we muciari nducugurikaga aroimire ku na hana atia angiona ni maroraga piu tuge ta ruo guhikanitie kwa neighbor na mana piu ni kuyo mutugo wa neighbor acio ukuiga ithuĩ tũranitie na ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ na nĩ tũgũcenjia maũndũ no he kiugo kimwe ndiroigire rĩrĩa rĩngĩ tũraragia gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcenjia kata gũtirĩ mutugo wanyu ni mutugo wanyu mundu uri ocenjagia mutugo no Ngai owe wiki oguo muciari ni responsibility yaku kuhe mwana waku cover ni responsibility yaku ona ona kiamba kwaria tawa wake ndukahoragio ringi na ti mahitia make ni ubatarite gukorwo ukimucokereria na mahoya angikurema ndangirema mahoya ndangirema mahoya ndangirema Ngai ndangirema ngoma na reme Ngai mwe macio no nginya mathie nake na tondu we nduri ngoma-ini no nginya mwana waku a disconnectwo tondu riria mukamenya tondu he kiundu toguo kugaga mwanake uyu tiwe ona ithuĩ twarora turona matiwe tondu uria agiriire ni gwika ni makuaga ringi marigo mau na nyina na ithe uguo na ni amaheaga mwihoko riu ni akinya handu atuika ni kiria wira wa divination kana diviners icio metagwo diviners maharukagia mundu guoya mundu uria mugekaga akamuharukia uthio wa muciari wake
nigetha ogwa wona wetwo ha nigetha haria mathia kurugura ri to ni tukimonaga uria makoragwo magika ri athie kugucio mbica yake ri ikoimira ya maituguo no tiwe ni uthio ahumbwo nigetha unyarare mamu wanyu mwanake na muiretu aria mareka mitugo iyo mutige na muthie kigongona-ini kia Ngai muthie muhumburio maitho manyu na murutwo gikothi kiu muharukitio nigetha mucokie ngwataniro yanyu na otherwise akogwataniro yaku na mamu wanyu na baba wanyu ndigucoka ndigukorwo yacoka tawa waku ni ukohorerio nduma-ini tondu can you imagine ugithie we rucio kwanyu kwena iruga no we weta andu aku utuku rucine murokira muri ariu nigetha mumenye na niguo tugie atiriri ndiveire irehaga kinyararo ukanyararwo giciragia wi mbingwa tondu andu marikuorotaga makoigaga ati hei akayo ni orai ona mukadange muteithia uyu ni ora arakia mwaki thome wa nyina na nginyanagia kuu ni kuheo hetwo kuu ni gwa tucucu twa muthuri ucio na mutumia ucio kuwe na ti kwanyu wagiriwo ni gucaria indo ciaku nigetha ugacihe tucucu twaku tucukuru twaku na tuguka twaku ukona gia kumahe wi indo-ini ciene ucoke wae maguru othome uthio gathinje ati nigetha unyenye muciari waku uria wagukuire mieri kenda that is a very very dangerous zone ugo no gwingienda kuga a very dangerous zone very dangerous zone you need to call back your senses take mwana kiria kietire mucemanio gikiuga ai ona tondu ndoigire nie ndiyumagarire ngeethere andu ha hena githondomeo andu ha hena githondomeo nie ni ngucoka kwa baba kabanjitagwo ngombo kuo mundu macio ti mundu weraga ni we weraga no muriri uyu wa ngurwe ndiraria muthenya wa muthi gutire hindi nyukwangi kuroga koni akurogire angiakurogire ukionga very true angiakurugeire irio ina poison ona ukomete na andu makore ni ukomire uguo ndikuona kira kingituma gikurogereria unenehire kana rio kinyire mundu mugima so no nginya come back to your senses na we uria atiri ikari uyu ndanyitanire nake okire muturire-ini wakwa ngithukia ngwataniro itu na mami no tondu mwana uyu ndangika uguo we mami utangiingirira na baba ingirira yu horo ucio thie nyumba-ini ya Ngai mwana uyu ambe ahumburio gitama kiu ahumbirirwo aonaga o mahitia manyu mutanamba kumuikiria mahiga tawa wake horerio nduma-ini akue munini atari na kindu ekite tafadhali cokia ciana ici kwa Ngai maririre kuri Ngai makure uhoro-ini ucio wa kuhorerio tawa wao nduma-ini matige gukua to mariko maroiga ati thiini wa ibukuru ya Isaia 65 ati gutire mundu ugaka ati ugaka nyumba arege kumitura na gutire mundu ukahanda mithabibu arege kumirira na mithabibu menye na njira ingi ni maciaro maria marehaga celebration thiini wa family na gutire muthuri ugatigaga mutumia wake munini akamutigira arume aria angi na ciana cianyu gutire mwana ugakua atakinyitie miaka igana angioneka akuite atakinyitie miaka iyo mandiko moigaga ati ngakota ari kirumi uguo umenye kuhorerio kwa mwana waku tawa ni kuonania ni agithie nduma-ini ni ahorerio na kuu nduma-ini koguo ri aciari aya ri tonje ma tuthikiriria na matwirorera ri yes ni marabatara macenjie the way they are now acting or reacting against their son tondu son ti kwenda tondu already ri mundu ucio ri ni mundu very confused in life no tondu ni muhinge maitho spiritual ona maitho mangi ni ta matumu manire tondu rikiru arona aciari oru na koguo ri wakora mwanake wari na riri mwanake wari na indo ithirite one after the other after the other after the other na today akita handu agatuika akinyita ruko akirie kutuika muhoi you see kwa sio message the way they pray mabeli kuhara mwana wao na guthiki gongore kia Ngai nigetha mathie mahere miaria meko manitiguru mwana ucio tondu mwana ni mwetiwe then nigetha macoke muruti gongona ria kuhora mwana uria ciohoire ciothe ohetwo through divination nigetha ambiririe go come back to his senses to the prodigal son ambiririe kuga what am I doing niki ndirekaga ambiririe gucoka back to his senses tutori horo ariri ino aciari aria nao
ege mwana katana kehikania ni araki mutoragira gacukari ni muguraga gacuka ni athiaga na shopping mwire tutaguo no hĩndĩ mahikania ri disconnection igakiraiha tondu mwanake ndarakinukia gacukari ringi na undu ucio ni muiganu Muciari kumena mutumia wakwa tondu ekuga mutumia wakwa niwe source tiga niwe ni wakigirie mwana wakwa tondu tiga niwe mwana uyu ni arandehagira cukari na we ndarandehera kai wahikirie mwiritu wa muthemba uri kuyu utainukaga we mwiritu wakiuria ka wahikirie mundu ma muthemba uri kwatamenya uri kwanyu riu agakireherwo ngui muciro gata guthira naguo aciari makaihaniriria na ciana. Yes, ni guthiaga uguo tondu riria muciari wa mutumia especially muciari wa mutumia hindi ria agatua mukamurio ni muirue mahikitio ni mundurume omwe no ucio witagwo wiru na ni ukoragwo ho muingi muno ati o riu ndirathomithirie mwana wakwa ahota kumagara nyinukirie gacukari o riri itanakorwo nginya ndari kanyama o nake nioka kindu kiria ningira muciari wa muthemba ucio mwana ucio muiritu ucio wareherwo ni mwana ungi wareherwo na ngiko ni ukwenda future ya muruguo ikorwo njega muiritu ugutuma ndugu nake tondu na muiritu ndari hindi angiruga nyama iria ekureherwo irio wi kuu mwindugu kaba mugayane tucunji twake akaruga we thiini wa meciria make no keep distance na wambiririe kwaragia mwanake waku arahikirie mumaraya arahikia mundu wa rogi arahikia ki maundu ma muthemba ucio maundu mau magacoka makamukinyira gutire mundu ungitikira kwiragwo maundu macio na acoke atuikete ni egugutuga uguo we muiritu we urarikirie o kurera na murugu arokara kwira ni ekwenda kuhikania arume ti ingi makoragwo no horo ucio tondu arume ingi ona muiritu acoka kwao matinyitithanagia oragio ni mundurume ungi nake mundu ucio cieritwo ni muka akorio ni mundurume ungi na ndiraragwo gathoni ni okite ona ni ndiramuona kuu ndiramwona kuu ndiamenya ni atamarerana na nyina riu arume ingi matikoragwo na maundu mau matimenyaga riria kurirwo matimenyaga riria gucokirwo makoragwo aingi mari handu ha muthemba ucio aciari mabati guikara atia hindi teo muciari mubati kubehave atia ciana ciahikania ni wega kuhora ciana kana still karwaka mwana arekaga hindi yo ri hindi yo mwanake ahikania ri ni arabatara kiragia ithe muno ohigiriru muingi tondu ithe ni agereire nona agirire ringi muiritu wene hindi anake akoragwo ni aragura ndawa cia kuu na ageka maundu mothe maku koguo ithe ni muhigiriru maundu-ini macio nake muiritu ni arabatara kirira nginya kia nyina uria agirire ni kuhodi muci uria na kukua na gitio nawe mathaini ru wona wakorwo ni arabatarania gukorwo ena na ngwataniro njega na muiritu uyu nigetha ona mumenye niguo ahote kumuteithia amurute gikwa tiwe omurerete amuingirie giku kwao nigetha family ino yake ithike yakaga na igikuraga na njira njega but mostly tiguo gukoragwo gikihana mutumia uyu handu wa kugucia muiritu uyu wareherwo na mutwe wake kuna makoragwo riu ni moina mihaka na ni ambiriria kumukua ta thu yake oguo muturire uyu ugathie ugithukaga ndakamenya kuhe mwana wake gitio uyu areherwo koguo ona ndagako kuhota kumateithura iria mena mbara ndangihota kumateithura kwina ciana matarata riri tukirekereria tondu tutirihe kwina ciana matarata kurekereria ciana ciao guciekereria ciahika tondu ungeri na atumia ingi nimegukwira mahikirio ni mami boy ino ri ndiri decision ingi make itoritie nyina nyana wa approvaga mutumia ona gakari ni karago kuiguigua gari ni ya muthuri wako niguo no ndoi no nyina ni oi kuria aciari maregire kurekia ciana na athite kurekio hanini agaikia kiugo gia kirumi aciari cita marerie ugitihaga ngoda kuga atirira ni gutuka no tuthie no horo cio na mbere ndiraina wi muingi na ni horo kuite maundu maingi muno makiria na ni tukwenda guteithura
tukirikia tabarĩra no kana ikukua tabarĩra ithathatũ no mane atĩ nĩ tũkwenda tũtige family ĩmwe yohorwo thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ twambe tũmenye oro wega atĩ we wĩ mũciari roro yaku ti gũ-separate nĩ gũcokereria na ruo rũrũ maandĩko moigaga atĩ kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi gĩtirĩ hĩndĩ kĩngĩrĩa mũndũ ĩyo nĩ proverb yaragia thimo yugaga ithathatũ atĩ kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi gĩtingĩrĩa mũndũ kĩhana thũngũrũ na mwererere wayo one rĩu koguo tiga gũtinda ũgĩita mata maku burĩ oya responsibility ciaku nĩgetha ũhote gũtrain mũirĩtu ũyũ woka ũmũtue a friend mũirĩtu ũcio nĩwe ũngĩkuoya nja mwarĩguo agĩkoima ng'ongo ingĩ na ingĩ ũũ nĩwe ũngĩkuoya ũũ nĩwe ũngĩgũthondeka ũũ nĩwe ũngĩkũrugĩra mũtue mũndũ wa bata nawe tuĩka ũguo ũratuo tondũ nĩ kũrĩ aciari aingĩ Ngai tũgwĩka atĩa na tabarĩra nĩ thirire moragia atĩrĩrĩ niĩ rĩ mathaini rũũ magĩrire rĩ mathaini rũũ rĩ magĩrire rĩ matuĩkĩire gakũ niĩ ndĩikaraga nake ta caitani rĩu we wona waikara na mathaini rũũ waku ta caitani mũtũrĩre waku nĩ warumwo na tawa wanyu wa kĩhiko nĩ wahorerio nduma-inĩ ũkahorerio o nduma-inĩ manu absolutely ndikana nĩ gũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ tũthiĩ naguo na mbere Saturday ĩno ĩroka nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twahonokia family 2 or 3 nĩgetha andũ mĩtũrĩre rũngare rĩu rĩ andũ atũra mende gũkuona in person akwĩre niĩ tondũ ndũraga gwakwa ti kwega gwĩka atĩa ndũkĩmahe namba ciaku nĩgetha rĩrĩ hĩndĩ ĩno ĩngĩ magĩgwetha rĩ magagũkora rĩu mahote kwarĩ maũndũ macio cararũkũ makahingũkĩre ngoro nĩ twĩkaga nginya magongona macio ma kũ disconnect mũndũ maũndũ marĩa akoretwo namo tondũ Ngai ndangĩkũhe ihu ũkagakũima hinya wa gũciara mwana koguo Ngai ndangĩhe mũrigo wa family na acoke anyime solution ya family rĩu anjigua ũguo na nĩkĩo maũndũ mangĩ mahĩtũkagio mũndũ agatuĩka ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩnyitithania kũrutithania mũigua hamwe na mahira nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu toko kwanyu kwĩna gathĩna onawe warora ũguo we mũciaranĩirwo kũu mũciĩ ndũkĩhũre namba ĩno 0720 71 64 25 0720 mũgwanja ĩmwe 71 ithathatũ inya igĩrĩ ithano wona wahũra namba ĩyo nĩ ũgũkora Agnes nake nĩ egũkwĩra atĩrĩrĩ twĩkaga ũũ na igongona rĩu rĩaku rĩkwenda gũtuĩka kĩ na nĩkĩ kĩagĩrĩire tondũ ndũngĩthiĩ kũruta oro ũguo na Ngai nĩ egũkũrathima twĩhererie ing'ũki ici matawa ma ciana citũ matige kũhorerio nduma-inĩ nĩ ũndũ wa diviners kana mahorerio nduma-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya tondũ maandĩko maroiga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo absolutely thank you so much na kwĩcia nĩ waturuta kĩrĩra kĩrikari kĩru mũno makĩria yes na tũgetekia atĩ nĩ kĩaguna mũndũ makaneri na tũthiĩ na mbere na maũndũ maya next week on Saturday yes mathaa ma 4 kũrĩa mwena wa Seattle Washington kũrĩa USA na gũkũ Kenya nĩ thaa 2 cia ũtukũ every Saturday nĩgetha tabarĩra ĩno ya kũbacĩrĩra mũtũrĩre ĩgagũkinyana na njĩra njega na kũndũ ũcio rĩ tũtĩko na hĩndĩ ĩyo tũko na hĩndĩ ĩyo ndĩ Kenya mwĩno nĩ wakĩgeria kũndehera kanyamũ ingĩrũma absolutely etagwo Reverend Dr. Monicah Munga nĩ mũtarani witũ twendete mũno makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩtagwo kũbacĩrĩra mũtũrĩre na nĩ wakĩigua tũrĩa twakĩaria tũkũrĩ ũhoro wĩgiĩ disconnection between andũ arĩa magimanĩte na makahikania nĩgetha macio kĩrũgame wega mũno kĩrĩa na magĩe na ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro njega na mũciari mũthenya wa Saturday tũgũthiĩ tũgathiĩ na mbere na ũndũ ũcio tũtigĩrĩre atĩ twahinyia ndeto ĩno tondũ ndengethira ona tũngĩmĩaria mwaka mũgima nĩ ndaihu mũno ta mũkwa ũrĩa wĩragwo na gĩkũyũ mũkwa wa ngũ na koguo nĩ tũgacokeria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ningĩ Kongowea Mswahili tupatane makutano inshallah ama panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu nasema kwaheri. Divine Television Network USA is the best place to be.